trusting whether winning, trusting. Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũiyũirwo nĩ kĩeha na gĩtangĩko kĩnene kũrĩ andũ a nyũmba arata arĩa mararutithanagia wĩra na Jeane Muthoni wa Muriithi makĩmuhurukia itũũra-inĩ rĩa Kĩũnyũ gĩa Kanja kaunti-ini ya Nyeri. Muthoni arĩ ũmwe wa atwarithia a ndege ĩrĩa yonire mutino irĩma-inĩ cia Aberdares. Nyina wa Muthoni akaririkana nginyagia mahinda ma ica ikuhĩ rĩrĩa Muthoni amwĩrĩga akĩmwendithĩria mũthĩ wa Mother's Day. You always remembered my special occasions, latest being Mother's Day just last month. You loved my company just as did yours, and pray that God will firmly hold my hand as I journey on without you. I am going to miss all this, my girl. But I'm sure when we meet in heaven and I find you flying with angels, we will reconnect. I'll never forget how we used to burst out laughing when either one of us shrouds, or how we used to mimic all these over-exaggerated Kenyan art. Muthoni akĩgwetwo ta mũirĩtu ũtarakuaga ngoro nginyagia akĩũmĩrĩra gũcaria wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kũrĩa arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 25 thutha wa kũruta wĩra wake kwa ihinda rĩa mĩeri 7 tu. There is a team doing investigations. Wajue kwa nini hiyo ndege ilianguka, what caused the accident, because we have lost a very young soul, and it's good. What happened should not be repeated. Na kwa mwena wa Njoro kaunti-ini ya Naikuru, andũ a nyũmba arata na aikari nĩ manyitanĩire kũhurukia mũhũri biacara George Ngugi ũrĩa onake wakuĩrĩire mutino-ini ũyũ. Kĩeha kĩingĩ kiuma na mũtumia wake Magdalene Wanjiru ũrĩa makoretwo maranĩria na Ngugi na makĩgĩa karĩko gakwaranĩria rĩngĩ mathaa ma thaa 11 mũthĩ wa mutino ũcio, karĩko karĩa gatahingire. You are a true love, great partner, best friend and husband for the last 12 years. You brought us up well and provided everything we needed. I will never forget my charming, handsome father. Ona warĩa maciaranĩirwo na Ngugi matinatigwo na thutha makĩmũgweta ta mũndũ ũrarĩ mwĩtigĩri Ngai na mwĩrutĩri wĩra wake na kĩo. You are only left with memories of the sweet melodies from him, melodies of godliness, melodies of prayerfulness, when we had no means to take them to. Mũtigaire Ngugi ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 38 mbere ya gũtũngana na gĩkuũ gĩake. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.